Yes, karibu sana. Asante. Ũnjĩre ũkoretwo hana atĩa? Ndĩ mwega biũ, ndĩ na thayũ mũingĩ. Ngacokeria Ngai ngatho. Ĩĩ. Na niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Nĩ nĩ to ngeithi nyingĩ. Nĩ ndageithĩka mũno. Ona gwitũ Gĩthũngũri ndũmĩtwo na ngeithi. Nĩ Reverend Peter Njoroge, nĩ pastor wakwa. Na andũ aingĩ mũno eroreri aku onao nĩ makoretwo makĩnginyĩra. Na makanjĩra nĩ tũraruta wĩra mwega mũno. In fact no ũngĩthiĩ comment-inĩ rĩ, nĩ ũkuona nĩ kũrĩ na andũ matuĩkĩte arũmĩrĩri. Na nĩ andũ marathoma mũno and they are appreciating. Nĩguo nĩguo. Yes, ngakĩigua ndĩ encouraged gũthiĩ na mbere. Ĩni. Ĩĩ na niĩ ngakĩigua ndĩ encouraged gũkorwo atĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na gũkũ-host nĩgetha andũ mathome gĩthomo gĩkĩ. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Ĩĩ. Na nĩ wakĩmenya gĩthomo gĩkĩ gĩtingĩ okorwo nĩ kũrĩha gĩtingĩrĩhĩka. Ma gĩtingĩrĩhĩka. Gĩtingĩrĩhĩka gĩkĩ. Ĩĩ okorwo nĩ kũrĩhia rĩ, no tũkĩremwo nĩ kũrĩha. Gĩtingĩrĩhĩka. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrogi kana witchcraft. Witchcraft. We witchcraft rĩ, ndĩreciria nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩriku mũno na kĩrĩa kĩnyitĩte bamĩrĩ nyingĩ mũno mĩgwate, na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnyarirĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno. Ngwenda twambe tũrore rĩrĩ, witchcraft nĩ kĩ? Witchcraft rĩ, nĩ kũgeria, it is an attempt kũgeria kũ obtain, kũgeria kũgĩa na spiritual power, spiritual knowledge, spiritual guidance, kũgĩa na protection nja wa Ngai. Nja wa Ngai, tũnyite hau. Tondũ hinya, ũhoti, ũmenyo, ũtaro, macio nĩ maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makiuma harĩ Ngai. But when we speak about witchcraft, nĩ kũgeria kũgĩa na ũmenyo, kũgĩa ũgĩ, kũgĩa hinya, kũgĩa kũgitĩra, protection, nĩ ũndũ kũgĩra indo nĩgetha wĩgitĩre, kwĩgitĩra. Maũndũ macio mothe rĩ, ũrageria kũmacaria nja wa Ngai. Ĩyo nĩyo witchcraft. Kũgeria kũ obtain maũndũ marĩa maumaga kwĩ Ngai rĩ, ũmacarie nja wa Ngai. Ũndũ wa kerĩ, witchcraft rĩ, nĩ false priesthood, ũthĩnjĩri ũtarĩ wa Ngai. False priesthood, wa maheni, ũthĩnjĩri wa maheni. Ĩĩ, ũcio nĩguo ũndũ wa kerĩ wa witchcraft, false priesthood, ũthĩnjĩri ũtarĩ wa Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa, ndĩreciria nĩ Genesis 3 kuma mũhari wa 1, hau nĩho witchcraft ya mbere yarĩnjĩstĩkĩire in the Bible. Hĩndĩ ĩno Shaitani aroka akera Adam, akera Eve, not Adam, Eve, akamwĩra anga Ngai aroigire mũtikanarĩe matunda maya me thĩinĩ wa mũti wa mũciĩ wa mũgũnda ũyũ. No ũngĩthoma verse 5 rĩ, aremera atĩrĩrĩ, Ngai nĩ kũmenya amenyete atĩrĩrĩ, mwarĩa itunda rĩrĩ rĩ, mũgũtuĩka take, mũgũtuĩka Ngai take. Ũguo nĩ kuga witchcraft rĩ, ĩtũmaga ũgĩe na hinya, ũgĩe na ũhoti, ũrenda gũkinyĩra Ngai, ũrenda gũkinyĩra Ngai, ũrenda kũhana Ngai. Ĩĩ, ũrenda kũhana Ngai. Witchcraft is all about manipulation, is all about control. Ũrenda kũ manipulate, ũrenda gũ control, ũrenda kũnyita rĩera. Nĩ tũgũkinya hau ha kũnyita rĩera. Ũrenda kũnyita, ũrenda kũnyita rĩera. That is witchcraft. False priesthood rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri rĩ, mũthĩnjĩri Ngai nĩ arutaga magongona. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ magongona ũrĩrutaga no ti ma Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ atongoragia andũ, nĩ atongoragia andũ. Nawe nĩ kũrĩ andũ ũrĩtongoragia, no ũrĩmatongoragia blindly, ũrĩmatongoragia ũkĩmatwara ithirĩro-inĩ. Na ũcio nĩguo mũri wa every occult system. Ngurubu yothe ĩreganĩte na Ngai, mũri nĩ ũcio. Mũri nĩ false priesthood and independence from God. That is the root. Mũri nĩ ũcio, false priesthood and independence from God. Thĩinĩ wa witchcraft rĩ, ũkoraga, ũririkane tũrĩ thĩinĩ wa breaking generational patterns, ũkoraga nĩ kũrĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, ũgakora nĩ kũrĩ mũndũ ũcio ũmwe wendaga gũ control andũ arĩa angĩ. Ũgakora nĩ kũrĩ mũndũ ũcio ũmwe wendaga kuga gũgwĩkwo atĩa. Koigi. Koigi. Kũndũ kũu nĩ ũkoraga kũrĩ na mĩri ya witchcraft. Thĩinĩ wa witchcraft nĩ gwĩkĩkaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, spiritual transactions. Spiritual transactions. Spiritual transactions rĩ, ah, ndĩracaria kiugo kĩrĩa kĩega nĩgetha mwĩroreri witũ anyite thũgũrĩ. Aha. Kwĩna kwendia na kwĩna kũgũra. And in witchcraft thũgũrĩ akoragwo arĩ thakame. Thakame. Ndĩroiga thakame nĩkĩ? Tondũ kwanyu gwakorwo nĩ kũrĩ na mũri ũyũ wa witchcraft, bloodline yanyu yothe nĩ yaingĩra thĩinĩ wa system ĩno. The moment yaingĩra thĩinĩ wa system ĩno rĩ, nĩho haha rĩu ũkoraga in this generation nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa watuĩka nĩwe ũra control. Na ũgakora mũri ũngĩ ũrambata, mũri wa pride, tondũ ũmenye tuonire nĩ independence from God. Rĩu koguo maũndũ marĩa mothe Ngai amenete mothe nĩmo maya witchcraft yũkaga kũrehe, na ũgakora andũ magĩikara kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Ta reke tũrore rĩrĩ, ũhoro wa kũnyita rĩera. Thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa mũritũ mũno thĩinĩ wa witchcraft rĩ, okay, ndiũĩ kana nĩ ũraigua confession cia mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, ndarĩ wa Illuminati, nĩ niĩ nda control aga kũndũ kũna, nĩ I was the queen, I was the king. Ũguo nĩguo kũnyita rĩera mĩgwate. Kũnyita rĩera mĩgwate. Kũnyita rĩera mĩgwate nĩ kuga atĩrĩrĩ, there's a certain place, okay, ta rĩu ta reke ngũhe example na rĩrĩ, na kĩndũ kĩanguhĩrĩirie mũno, ũhoro wa aici. Nĩ manguhĩrĩirie mũno. Nĩ ndarĩ mũtumia wa mũgima. Andũ acio hĩndĩ ĩyo rĩtwa rĩa mũndũ rĩagwetagwo itũra rĩa gwitũ, itũra rĩothe ũkona nĩ rĩathitũka. Rĩkainaina. Nĩkĩ rĩkainaina? Nĩkĩ? Tondũ andũ aya nĩ manyitĩte rĩera, nĩ manyitĩte rĩera. The mention of his name nĩ rĩracenjia atmosphere. Mũndũ ũcio nĩ aiganĩte akĩenda kũhetũkia message, nĩ aiganĩte gũtuĩkanĩria itũra handũ fulani, atuĩkanie, na nĩ ũkũigua andũ morania, "Ĩ, nĩ muona ng'ania mũndũ ũcio na kwaria nĩwe ndanaria na kanua." Ĩĩ, no kũhĩtũka. No kũhetũka ahetũka. Kũhetũka gwake rĩ, gũkoiga ũndũ. Kũnyita rĩera nĩ kuga atĩrĩrĩ, ah, kĩraũni nĩ kĩmũinamagĩrĩra, kĩraũni nĩ kĩinamagĩrĩra mũndũ ũcio. Anyitagwo na cira ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ wothe, akinya borithi akageithio nĩ mũthigari, mũthigari amũnyitĩire guoko ũguo, tondũ nginya kĩraũni nĩ kĩramũinamĩrĩra. Why these people tuona mũri ũyũ rĩ, ũkoragwo wĩ mũri nĩ wa false priesthood and independence from God. So mũndũ ũyũ, tondũ nĩ atuĩkĩte mũthĩnjĩri wa thĩ ya nduma rĩ, na ũthĩnjĩri nĩ ũheagwo gĩtĩo rĩ, na nĩ anyitĩte rĩera rĩ, anyitwo rĩ, mũthigari onake mũikia cero aramũikia with respect. Na gĩtĩo. Na maya nĩ maũndũ mekĩkaga ngĩonaga na maitho. Nĩ ũndũ rĩu ingĩtua gũthiĩ into detail, no ngũhe instances ndonire maũndũ marĩkũ. Marĩ. Nĩ ũndũ ũrekĩka ngĩonaga na maitho makwa, arathiĩ araingĩrio na gĩtĩo. Do you know andũ aya mathiaga to an extent ũkona mũndũ ena mũgũnda borithi? Ĩ, mũndũ ũcio nĩ arĩmaga mũgũnda borithi. Kuga anyitĩte borithi ĩyo yothe mĩgwate. Nĩ akĩrĩma mũgũnda borithi nĩ kuga atĩa? Ndũĩ mũgũnda ũyũ anengerwo nĩ mũnene? Anengerwo nĩ mũnene. Ndĩrakuonia ũhoro wa kũnyita rĩera. Mũgũnda ũyũ anengeretwo nĩ mũnene, tondũ gũtirĩ mũthigari junior ũngĩmũhe mũgũnda. Anengerwo mũgũnda ũyũ nĩ mũnene rĩ, meaning mũnene ũyũ akiuma rĩ, nĩ agatiga amũ hand over Kwĩ mũnene. Ũcio ũngĩ. Andũ aya matũraga mahĩtũkanagĩrio, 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 gũgĩkagĩa atĩ nĩ kwagĩa mũnene ũmwe ũkahota gwĩtunyũkithia moko-inĩ maya, amwĩre, "We uma mũgũnda-inĩ ũyũ," gegũkorwo ge gathabarĩ. Oro ũkĩnyitwo nĩ kĩũndũ gĩaku ĩ, ũtware mũndũ ũcio borithi, ũkoraga wamũtiga kuo. Nĩ nĩ ũndũ wa andũ wa kũnyita rĩera. Ĩĩ, nĩ andũ manyitaga rĩera. Ndĩmetaga atĩrĩrĩ na in my own terms, those are my own terms, ndĩmetaga atĩrĩrĩ, walking altars. We mwenyewe nĩwe kĩgongona. Kĩgongona kĩrathiĩ. Kĩrathiĩ. Harĩa hothe athiĩ, athiaga akuanĩte na ũgongoni wake wothe. Harĩa hothe athiĩ akendia guoya, presence yake ĩkendia guoya. Harĩa hothe athiĩ, presence yake ĩga communicate. Harĩa hothe athiĩ agatiga tension. Harĩa hothe athiĩ agatiga tension. Harĩa hothe mũndũ ũcio athiĩ onekana ũguo, gũkamenyekana nĩ kũrĩ rũru twetereire, akamũtiga mwĩna expectancy. He kĩrĩa mwetereire. He kĩndũ twetereire. Matigaga mamũhira mahu ma rĩrĩ ma guoya, matigaga mamũhira mahu ma rĩrĩ ma anxiety. Mũndũ ũcio atigaga akũhira ihu rĩa rĩrĩ, nĩkĩ, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũcio njetereire ũngorerere? And let me tell you, you have nothing to do. Ũgũikara hau weterere ũgwati ũcio na weterere ũgũkore. Hĩndĩ ĩrĩa authority ya Ngai yaregwo rĩ, tondũ andũ aya makoragwo makĩrega authority ya Ngai, na nĩho haha tuonire independence from God. Hĩndĩ ĩrĩa authority ya Ngai yaregwo rĩ, wĩkoraga no mũhaka wethe authority kũndũ kũngĩ. You seek it from somewhere else. Ĩyo nĩyo witchcraft. Ĩyo nĩyo witchcraft. Noguo nĩguo witchcraft ĩrutaga wĩra. Nĩ ngoretwo na andũ maigana ũna manguhĩrĩirie mũno, manakorwo mĩrimũ ĩno ya witchcraft, na ngageria gũthiĩ karũgendo spiritual na andũ aya, na nĩ ndĩmonete nginya platform-inĩ yaku aigana ũna. Ngaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, "Ndĩracaria mũthĩnjĩri wĩtheretie." Bũrũri mũgima ti atĩ gũtirĩ mũthĩnjĩri wĩtheretie. Mekuo. Mekuo aingĩ mũno. No gĩthomo kĩrĩa thomete na arĩa manakorwo manguhĩrĩirie, a number like three or four, andũ aya nĩ ũndũ wa false priesthood, na mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ahotaga kũnyita rĩera, nĩ amacĩte art ya kũnyita rĩera. Wandua mũndũ, you cannot walk with this person, tondũ nginya mwĩnake arenda gũkũnyitĩra rĩera. Mwanake arenda gũkũ authorize, njĩka, njĩka, njĩka. Mwanake ta rĩu he wanjĩrire, wanjĩrire nĩ ũranjĩkĩrĩra ihingo, tondũ mũndũ ũcio ndoĩwe gũikara rungu rwa any authority, arenda gũka aikare igũrũ rĩaku. Ataware. Ataware. Na njĩre atungatĩri wenzangu arĩa makoragwo makĩwoku na andũ aya, if you are not careful, mũndũ wa mũndũ ũcio no agũcenjie, nĩ ũkũnyita mĩgwate. Ĩĩ, nĩ ũkũnyita mĩgwate. Ũtakũmenya. Ũtekũmenya, tondũ mokaga na authority ĩno, mokaga na manipulation ĩno. Ũmenye witchcraft is all about manipulating, is all about control, is all about pride, is all about rejecting God. So mũndũ ũyũ nginya agĩgũthikĩrĩria, wandua aragũthikĩrĩria na gũtũ kwa rĩrĩ, nĩ ũramenya. In fact, mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa magongona marĩa anaruta rĩ, na ũriku wa kũndũ kũrĩa anathiĩ thĩinĩ wa thĩ ya nduma rĩ, mũndũ ũcio nake nĩ ahotaga gũkũrora na akamenya hinya spiritual ũrĩa wĩnaguo. Mũndũ ũcio nĩ ekũhota gũkũrora na amenye angĩkũatakĩra ha. Ĩĩ, mwaikara thĩ nake ũguo, mwatua kwaria, mũndũ ũcio no agerie gũkũnyitĩra rĩera, tondũ ndarĩ arathiĩ deliverance. Na nĩ gĩtũmaga guo mena complain ĩyo, gũtirĩ mũtungatĩri wĩkĩte atĩa? Wĩtheretie. Tondũ thĩinĩ wao gũtirĩ kũnyiha, tondũ nĩo makoragwo marĩ oigi. Tondũ wa rĩrĩ, mũndũ warega authority ya Ngai rĩ, nĩ ya mũndũ egwĩtĩkĩra? Hatirĩ. Ĩ tondũ the root, it is independence from God. Nĩ aregire authority ya Ngai, nĩ ya mũndũ egwĩtĩkĩra? Hatirĩ. Ndagĩtĩkĩra ya mũndũ. Nĩkĩo macomplainaga ũguo wothe, gũtirĩ mũtungatĩri wĩtheretie Kenya, ndĩracaria wĩtheretie. Nĩkĩo complain icio ciothe. Ndakwĩra niĩ nĩ ngoretwo na erĩ atatũ, erĩ atatũ. Mũndũ ũcio ndarenda, arenda gũkwĩra, "Ndĩrenda ũnjĩkĩre ũũ, ndĩrenda ũhe gĩkĩ, ndĩrenda ũnengere gĩkĩ." No mwana aciarwo, mamu wao nĩwe ũmuongithagia, nĩwe ũmenyaga rĩu. Na ũmenye nĩ ũndũ wa false priesthood, mũndũ ũyũ ena ũthĩnjĩri ũcio thĩinĩ wake. So mũrĩ athĩnjĩri erĩ mũrang'etherana, ũrĩa ũthĩnjĩri-inĩ wa nduma na wĩ ũthĩnjĩri-inĩ wa Ngai. Mũndũ ũyũ mũikarania nake hau hau ambatagĩra rank ya ũthĩnjĩri. The moment mwang'ethania nake wĩ mũtungatĩra, wĩ mũtungatĩri, ũmenye ambata rank-inĩ ya ũthĩnjĩri. So mũkanjĩrĩria kũng'ethanĩra, gũthima na hinya spiritual. If you're not careful, mũndũ ũcio nĩ egũkũgarũra. Ĩyo nĩ maragia. Yes. Makauga ndũrĩ wa kĩrathi gĩaku. Ndũrĩ wa kĩrathi thank you, ndũrĩ wa kĩrathi gĩakwa, tondũ nĩ amenyaga. Ĩĩ, na nĩho haha wonaga mwatwarana na mũndũ karũgendo, ũkamũiga kando, tondũ njĩra ĩrĩa ũrageria kũmũgeria ndarenda gwĩka atĩa. Ndarenda No kũmũgeria. onake nyambe njuge onake ti kwenda gwake. Nĩ ũndũ wa kũmenyera kũ authorize kũndũ guothe, nĩ ũndũ wa kũmenyera kũ manipulate rĩera, nĩ ũndũ wa kũmenyera gũ control, nĩ ũndũ wa kũmenyera kwendia guoya, mũndũ ũcio ũgĩka mũikũrũkia ĩyo mũikũrũkia wanjĩrĩrie kũnina ũndũ ũyũ thĩinĩ wake, onake no akorirwo e willing. Unfortunately, most of them matigĩaga na willingness ĩyo. Nĩkĩ gĩtũmaga mage willingness ĩno thĩinĩ wao? Nĩ ũndũ wa ũrĩa marikĩte ũndũ-inĩ ũyũ thĩinĩ. So ũrĩa ũkũnyona wanathiĩ wanathiĩ maũndũ-inĩ ma mũthemba ũcio, amenye nĩ atuĩkire mũthĩnjĩri wa thĩ ya nduma, maybe unknowingly, tondũ rĩngĩ mũndũ athiaga akarutĩrwo magongona mangĩ ũtekũmenya, ũkarutĩrwo magongona mangĩ ũtekũmenya. If you read in the book of, I think, First Peter 2 verse 9, ĩtwĩraga we are royal priesthood. Wandua before njũkĩte gũtuĩka mũthĩnjĩri waku, we mwenyewe wĩ mũthĩnjĩri waku we mwene. Kuga mũndũ wothe in Christ ũgatuĩka mũthĩnjĩri waku, na nĩho haha ĩgatuĩka counterfeit priesthood nĩ ũndũ wa hinya ũyũ, because the dark world is all about counterfeiting the counterfeit the original plan of God. So nĩ ũndũ wa gũ counterfeit priesthood rĩ, mũndũ ũyũ athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, agathiĩ agatuĩka mũthĩnjĩri, na nĩho haha athiaga akanengerwo kĩna, thiĩ wĩkage ũna, watua gũkomania na mũtumia fulani ũkĩmũnyi nĩgetha ũmũnyite mĩgwate, thiĩ wĩke ũna. Are we together? Kĩũria kĩrĩa ingĩenda twĩri na hau nĩ nguma nja wa topic-inĩ o hanini mũno rĩ, nĩ andũ aigana ahonoki mũthenya wa ũmũthĩ matuĩkĩte athĩnjĩri ao o ene? Ĩyo nĩ kĩũria ingĩenda mũndũ wothe ũgatuona eyũrie. Nĩ ũtuĩkĩte mũthĩnjĩri waku we mwene? Wĩra wa mũthĩnjĩri nĩ kũruta magongona. Wĩra wa mũthĩnjĩri nĩ kũruta magongona. Ngai akĩ-establish magongona from the Old Testament to the New Testament. No magongona mothe marĩa marutagwo in the Old Testament mothe, they were pointing to Christ. Kana marĩ ma mbũri, kana marĩ ma nyamũ, mothe they were pointing to Christ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgĩa kanya rĩ, kana andũ ma request rĩ, tondũ hau naho nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno nĩ marigagwo rĩ, nĩ tũrĩthoma ũhoro wa magongona macio mothe rĩmwe kwa rĩmwe kwa rĩmwe kwa rĩmwe and how they pointed to Christ in the Old Testament. Twayarĩtie New Testament, Old Testament, ũrĩa magongona mothe, thakame yothe yaitĩkire in the Old Testament, it was pointing to Christ. Na thakame ĩ hinya mũingĩ mũno, na nĩwona nĩ wĩra wa mũthĩnjĩri nĩ wa kũruta magongona. So in witchcraft ũkoragwo ũgĩtrade na thakame, ũkoragwo ũgĩtrade na thakame. Thakame ĩno rĩ, tũtũraga mahinda-inĩ ma grace ya Ngai, nĩmo mahinda marĩa tũrĩ, the grace of God, na magongona maingĩ thaa ici mararutwo spiritual, spiritual, because now the blood of Christ ĩrutaga wĩra spiritual. Niho haha ũrona in witchcraft ndũgũita thakame direct, no nĩ ũkũhota kũnyita mĩgwate mũtũrĩre wa mũndũ. Are we together? Hinya wake ũkaũcokanĩrĩria, mũndũ ũyũ agaikũrũka, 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 o ũrĩa araikũrũka nawe ũgathrive. Ta rĩu harĩ kaũndũ gekagwo nĩ andũ a biacara, and that is witchcraft. Ũkona mũndũ nĩ arĩ kawĩra wa ndua kana studio ĩno yaku, gũtirĩ client ũngĩingĩra ona ũmwe mũthenya ũtambĩte gũitaita tũmaĩ, ũtaitĩte tũmaĩ kana cumbĩ. Kana cumbĩ. That is witchcraft. Ũgakora biacara ĩrutagwo nĩ mũndũ handũ, no biacara-inĩ ĩyo yake rĩ, nĩ aitaitaga tũmaĩ, nĩ acinaga indo, nĩ acinaga indo. Mũndũ wandĩkĩtwo wĩra nĩ mũndũ wa mũthemba ũcio ũitaitaga tũmaĩ, ũmenye mũndũ ũcio to customers akoragwo agĩta, ona energy yaku nĩ akoragwo akĩmĩnyita we mwene, ĩĩ. Atĩa? Na makĩria ya cumbĩ nĩ wa gũtheria. Ta reke nyambe njarie ũhoro wa maĩ mwena wa cumbĩ nĩ ngwaria. Wanjua ta njĩra, ndũĩ maĩ ma ti maĩ ma kawaida. He harĩa magĩrirwo na harĩ ũrĩa ũnengerirwo ũgĩrire. Na harĩ mũneani. Ũguo nĩ kuga that is a higher altar ya kũnengera. Watuĩka mũthĩnjĩri waku we mwene, waroka waitaita tũmaĩ. Kũu nĩ kũ manipulate rĩera. Rĩu nĩ rĩera. Ũrathaka na rĩera. Nona? Na nĩho haha wonaga nĩ kwarĩrwo raini nĩ andũ aingĩ. Nawe wĩ mũndũ wa wĩra rĩ, wanyitwo mĩgwate atĩa? Nona ũguo ara manipulate andũ a wĩra magoka, ĩ ũguo areta andũ magoka kũgũra blindly. That is the same case nginya we ũkĩruta wĩra handũ hau. Onawe wanyitwo mĩgwate. In fact no ũtũre ũrutĩte wĩra na ũrutithanie wĩra na andũ acio na ndũkagĩa kĩndũ. Ndũkagĩa kĩndũ. Haya, cumbĩ rĩ, cumbĩ wandĩkĩkĩte kĩrĩkanĩro-inĩ, I think it was Elisha. Arerwo atĩrĩrĩ nĩ andũ a Jericho. Atĩ itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩega, ona rĩ rĩ mahiũ mega, no nĩ rĩhunithagia. Nĩ rĩrĩ ũhuno thĩinĩ warĩo. So akĩmera hei nyũngũ na mũrehe cumbĩ. Ũcio arĩ mũnabii wa Ngai. Gĩkĩ gĩatũma we wandua wĩitage cumbĩ gwaku nyũmba rĩ, kana biacara-inĩ yaku rĩ, wamũrĩtwo nũ? Do you know witchcraft nĩ kĩ? Nĩ kaũndũ kau andũ mahũthagia mũno mũno. Ũgathiĩ kwĩ mũndũ agakũnengera maguta, maguta ma kĩgongona. Thiĩ ũhake hana, thiĩ ũhakage, thiĩ wĩkage, thiĩ wĩitage. Wĩhakage. Wĩhakage. Kĩrĩkanĩro-inĩ maguta makoragwo na mũthĩnjĩri tu. No we nĩ wanengerwo na wainũkia. Maguta maya makoragwo mathĩrĩirio kĩ? Tondũ agĩkũnengera we rĩ, nĩ kũrĩ igongona ekũmarutĩi? Ekũmarutĩire. Igongona rĩu that sacrifice, igongona rĩu we ũtanona rĩ, nĩrĩo rĩgũtũra rĩkũrĩaga. Igongona rĩu ũtanona rĩ, nĩrĩo rĩa kũnyitithania, rĩu nĩ hĩndĩ ndoka rĩu ciugo-inĩ iria nĩ gwetha ngwethaga. Tũmaĩ tũtũ rĩ, nĩ gũkũnyitithania twakũnyitithania na kũrĩa ũkũgĩrĩte. Koguo we wĩ rungu rwa watho ũrĩkũ? It's like a pyramid. Nĩ ta pyramid eh? Pyramid scheme ĩrutaga wĩra atĩa? Wĩingĩrie ũyũ ũgĩe mũcara, aingĩrie ũngĩ, aingĩrie ũngĩ, aingĩrie ũngĩ. So witchcraft nĩ ĩhotaga kũnyita andũ aingĩ mĩgwate. Nakĩ? Tondũ wathiĩ wagĩra tũmaĩ, waitaita, woka wanyita customer, wagĩa na atano matuĩka permanent, matingĩgũra kũndũ kũngĩ, makora nginya ũtarĩ na kĩndũ kĩega no mekũgũra, ũkanyita andũ a wĩra mwanake agatũra arutĩte wĩra gwaku, korwo nĩ waririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ twaririe ũhoro wa magongona marĩa manyitaga mĩgwate mĩaka ya mũndũ ya ũnini, mwanake akanyitwo wĩra nĩ kambuni mĩgwate nĩ mũndũ fulani, akanyitwo mĩgwate nĩ mũndũ fulani, mĩaka yake yothe ya ũnini rĩ, akaruta wĩra he handũ hau with less pay, mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ angĩonania wĩra-inĩ ũrĩkũ. Nĩ ta pyramid ĩyo, nĩ ta pyramid ĩgathiĩ ĩkanyita ũyũ mĩgwate, ĩkanyita ũyũ mĩgwate, ĩkanyita ũyũ mĩgwate. Twaririe ũhoro wa false priesthood. Nĩ wagĩita maguta, wĩ mũthĩnjĩri waku, maguta maya marongoreirio kĩ? So harĩa hothe wathiĩ ũkĩhutania na maguta macio, apparently mũndũ ũrĩa ũteiguĩte kĩroho kana nĩ nyũmba yaku ciana ciaku ciothe nĩ waci dedicate in that altar. Kĩgongona kĩu. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa. Na nĩho haha ũkoraga thĩinĩ wa mũciĩ. Ũkoraga thĩinĩ wa mũciĩ wa ndua. Na mũthenya ũngĩ nĩ tũraria ũhoro, nĩ tũrĩaria ũhoro wa mĩrimũ. Ũgakora thĩinĩ wa mĩciĩ inyuothe nĩ kũrĩ kaũndũ kamũnyita mĩgwate. No kaũndũ gaka gatineĩta rĩtwa rĩmwe. Ũyũ ena gaka, ũyũ ena gaka, ũyũ ena gaka, tondũ that altar ĩrĩetia thakame. Witchcraft, thakame ya mbere ĩrĩa ĩndimandaga nĩ thakame yaku we mwene. Yours we mwene. Na nĩho haha rĩu ũkoraga bloodline nĩ yaingĩra. Tondũ nĩ niĩ Victoria ndathiĩ, thakame yakwa ĩti rũciaro rwakwa. Ciana ciaku nacio ũkona harĩ kĩũndũ ciraikara ci ciothe, harĩ kĩũndũ ciraikara, harĩ kĩũndũ ciraikara. Wangũrũ nĩ ũndũ-inĩ wa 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 ta rĩu harĩ ũndũ kaũndũ kangĩ wonaga andũ magĩka, atĩ mũgeka blood covenant ya wendo. Ũi, mũndũ ũcio mũgacoka mũtigithanio nĩkĩ? Nĩ mũnyitithanio nĩ thakame. Mũka mũgatigithũkanio nĩkĩ? Ũgana gĩkuũ. But it is the same case na rĩrĩ na mũndũ ũthire witchcraft-inĩ. It is the same case na mũndũ ũthire witchcraft-inĩ, erwo thiĩ ũkomage na mũtumia fulani, nĩ mwatuĩka kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ, mũthenya wa mĩthenya nĩ tũreria ũhoro wa spiritual divorce. Mũthenya wa mĩthenya, witchcraft is all about power without submission. Mũndũ wothe wanathiĩ witchcraft-inĩ ndoĩ gũ submit. They do not submit to any power, to any authority. They do not. Na nĩho haha wonaga andũ arĩa mathiaga witchcraft-inĩ apparently maihũrĩte kanitha ka mathiaga na ngai cia njohero na cia handbag, makoragwo marutĩte magongona. Ona kanitha thĩinĩ no araruta magongona mũikaranĩtie. Tagwo ithitũ. Ithitũ, yes. Nĩkĩ? Tondũ nĩ maracaria kũndũ gwa kwĩhitha. Wango nĩ kũrĩ kĩndũ kĩarehire thĩna nĩ religion. Wango nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkũnina andũ nĩ religion. Andũ aya no mũhaka mathi makĩnyitaga mĩgwate kũndũ guothe, na andũ aya makinya kanitha-inĩ nĩwe contributaga mũno, tondũ atungatĩri nĩ ma na ma Ngai andekere, no njuge kiugo kiu ũrĩa kĩrĩ, nĩ makorokire. Ĩĩ. Nĩ mbia. Nĩ mbia. Mũndũ ũyũ aroka na gũkũhe, na nĩ ũndũ wa mũkoroko we nawe ũkanyitwo mĩgwate. Andũ aya nĩ aheani mũno, nĩ atana nĩ maratana hakĩ indo cia kũrĩa kwao, nĩ gũtũmwo atũmirwo on assignment ke nĩ makorwo makĩenda gũtana haha harĩa mbere kĩgongona-inĩ. Ona kaũndũ kau, tondũ arenda kũnyita mũtungatĩri, the moment akũnyita mĩgwate, kanitha wothe Ũkagwa kuo. Ũkagwa ũguo. Na nĩ andũ niĩ ndanona manguhĩrĩirie mũno, na ũkarora mũndũ ũkona na njĩra ĩno mũndũ ũyũ okĩte, we njĩra ĩno ũrĩa ũragera nĩ ndĩramũmenya. Ĩĩ, nĩ ndĩramũmenya. Nĩ wona target yake. Nĩ ndĩrakuona harĩa wothe, nĩ ndĩrakuona. Ũkaigua nĩ anjie gũ complain nĩ arahingĩrĩrio, tondũ he handũ ũramũgiria access, na nĩ ũrahona harĩa mũndũ ũcio agerete. Nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũrahona. Andũ aya makoragwo makĩenda gũthiĩ makanyita makanitha mĩgwate. Nĩkĩ kĩratũma manyite kanitha mĩgwate? Ta njĩtĩkĩria heane example na itũra ritũ rĩa Gĩthũngũri. Kũngĩkorwo kwĩna kanitha ũmwe wĩiguĩte rĩ, witchcraft ndĩngĩhota kũnyita itũra rĩu mĩgwate. So no mũhaka merutanĩrie mũno nĩgetha makirie kanitha ũcio, and they go to an extent ya gũtũma agent thĩiniĩ. Warema gũkinyĩkĩra rĩera-inĩ, magũtũmanagĩra thĩiniĩ agent, akaingĩra kanitha thĩiniĩ, mokaga magetwo very active. Nĩ waruti. Nĩ waruti mũno. Ĩ nginya wĩra wa moko, very active. We nĩ hao ũtarahota gwĩka, nĩ niĩ ndĩrĩkaga, nĩ niĩ ndĩrĩka atĩa, no ena target, ndĩrenda gũkinya harĩa. Ĩ mokaga makanjĩrĩria ũrogi wa kanua hau ho kwanja, nĩho manjagĩrĩria ũrogi wa kanua. Ng'ani aranjĩrire ũhana, ng'ani aranjĩrire, ng'ani ahana, ng'ani aranjĩrire, ng'ani ahana, akaingĩria division. Kĩamũkano. Kwamũkana. The moment division yaingĩra thĩinĩ wa kanitha, akamenya rĩu no ndĩrathiĩ ũndũ mũndũ ũcio. It's like ndiũĩ kana nĩ wonaga mĩciĩ ya tene kana kwanyu gĩcagi-inĩ kwarĩ mũciĩ ta ũcio, ũgakora harĩa barabara nĩ hekĩrĩtwo mbito ithatũ cia ũkahingũra ũkahĩtũka, arabu harĩa mbere hena kĩhingo kĩngĩ. No na rĩu ikambaria cia mũthemba ũcio, oka amba arehe division, a make sure mũtikaranĩria, koguo mũtigaikara thĩ mwĩrane na mũndũ ũyũ ahana. The moment division iyo yaingĩra rĩ, ũmenye rĩu kanitha nĩ wanjĩrĩria kwa gũtuĩka powerful. So nginya andũ arĩa mangĩ protect the altar, andũ acio nĩo matuĩka attacked. Ĩĩ, ũguo nĩguo witchcraft ĩrutaga wĩra. Nĩ yani nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno. Witchcraft rĩ, ndĩrĩ tha. It changes the heart. Ngoro ya mũndũ. Ngoro ya mũndũ. Twatiganĩrĩra thakame ya mbere ĩrĩa witchcraft ĩdimandaga nĩ thakame yaku, your bloodline. Nĩgetha hote kũ dedicate ciana ciakwa, no mũhaka ngoro yakwa yagetha, njagetha na mwana wakwa, njagetha na mũirĩtu ũrĩa wakwa, njagetha na mwanake ũrĩa wakwa. And this is why na ndũngĩthiĩ mĩtandao-inĩ ũguo, ndũngĩthiĩ especially TikTok, ndũngĩthiĩ ũguo maita merĩ wagĩte mũndũ ũra complain mũciari. Maretwo toxic parents. Ndũngĩthiĩ maita matatũ wagĩte mũndũ ũra complain mũciari, ndũngĩthiĩ. Why? Tondũ ngoro ya aciari nĩ magarũrũkire. He hĩndĩ njĩrĩga gũkwĩra, it is only in Christ that you can be able to access the realm of the revelation, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ rĩ, nĩ kũrĩ mũri wa witchcraft. Ngũrũa na mũri wa witchcraft atĩa? Because rĩngĩ na rĩngĩ ti mũciari ũyũ we mwenyewe wathire, no nĩekorire thĩinĩ wa system, nĩekorire thĩinĩ wa bloodline ĩna mũri ũyũ, onake areactaga atekũmenya. Na nĩ ngwĩraga maita maingĩ mũno, hĩndĩ ĩrĩa tũrarũa mbara ya kĩroho, ndũga personalize. Do not personalize, tondũ rĩngĩ ona mũndũ ũrĩa ũreka ũndũ ũcio rĩ, ndaramenya onake no system-inĩ ekorire thĩinĩ wayo. So ũrabatara kũ identify mũri. Wa identify mũri rĩ, nĩ ũkũhota kũrũa na kĩndũ gĩkĩ. Ũkũ identify mĩri atĩa? Kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, Ngai nĩ rejectagwo, nĩ kũrĩ pride, nĩ kũrĩ rebellion, nĩ kũrĩ rĩrĩ andũ matuaga nĩ independent. Like now, nĩ kũrĩ andũ matuaga Ngai ahoyagwo nĩ athĩni. Ũcio nĩ mũri wa kũ reject Ngai. That is independence from God. So in the roots there was witchcraft. Ĩĩ, ũngĩ identify mĩri ĩyo yothe rĩ, nĩ ũkũhota kũrũa. Tũcoke harĩa ngwarĩtie ũhoro wa ngoro cia aciari. Ngoro ya mũndũ ĩkagarũrũka, ngoro ĩyo ĩkaga tha, na nĩho haha mũndũ aroka wandua akaingĩra nawe ũrĩrĩ akĩmenyaga twakomania nawe, we mũtũrĩre waku wothe nĩ wathira, na ndarĩ na tha, tondũ kĩndũ kĩa mbere, witchcraft, it is all about the heart. Kiugo gĩkĩ gĩkoiga, I think in the Book of Proverbs, atĩ makĩria ma mũno menyagĩrĩra ngoro yaku, tondũ nĩkuo ihumo cia muoyo ciumaga. So the enemy, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere anyitaga mĩgwate nĩ ngoro, nĩgetha ngoro ĩno ĩtige kũruta muoyo, ngoro ĩno ĩrute gĩkuũ. Rute thumu. Ĩtume ĩrute thumu, ĩrute kũnyarira. Harĩa hothe wathiĩ ũkaroge, ũkaroga. Waingĩra studio ya wandua ũguo, ndaingĩra studio ĩno yaku, ngoka ngatiga ndamĩ manipulate, ndũkona mũndũ ũgakũhũrĩra thimũ akwĩra, "Wandua, nĩ ndĩrenda kũheana rũgano rwakwa." Ĩĩ, ngoro cia aciari aitũ cikĩnyitwo mĩgwate, nĩ ũraga nginya mwana waku, mwana waku ona thĩna-inĩ ndũrĩ na thĩna. Instance ĩrĩa yarĩ ya mbere yatũmire nyanjĩrie kũ doubt wendo wa aciari, ngĩmĩrora na ngĩyũria, na aciari nĩ mendete ciana ciao? Nĩ ndĩ ndakũhea rũgano rwakwa ngĩkwĩra nĩ ndahikanĩtie. Nĩ ndahikanirie mĩeri 2. Na mũndũ ũngĩenda kũnyihia weight agerie kũhikania mũtumia ũngĩigua ena nĩ remedy njega mũno, by the way. Ũngĩhikania mĩeri 2 tu, ai, wĩna kiro 100 ta ici ciakwa, just 2 months, ndwatũra maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndandautire wendo wa mũciari. Why? Mũndũ ndamũinũkia gwitũ, nyũmba ya cũcũ witũ, na harĩa nyũmba ya cũcũ witũ rĩ, ndĩrakwĩra ũhoro wa nyũmba ĩrĩa cũcũ witũ akuĩrĩire. Nyũmba ĩno rĩ, ĩndĩ ĩgũkĩgaywo nĩ ciana ciake, ndiũĩ kana nĩ mũndũ ũyũ kũrĩa ndamũinũkia. And aciari matiekire ũndũ. I remember a particular time ndacaririe mũndũ ũngĩmũtũma, ngĩmwĩra, "Ndĩrenda ũthiĩ ũrie nyina ng'ani atĩrĩrĩ, tondũ mũriũ nĩ ndamũinũkirie gwitũ rĩ, akoima atĩa?" Apparently erire mũtumia ũcio, "Thiĩ ũmwĩre harĩa akamũte nĩ ngamũrogota ho. Thiĩ ũmwĩre harĩa akamũte nĩ ngamũrogota ho." Wandua, thutha ũcio nĩ ngwĩraga, mũndũ ũcio nĩ acokire akĩnjĩra, "Ũrandehire gũkũ ũnjũragithie." Hau no ndongire, ndonire magnitude, ngĩona njera. And tũngĩcokacoka na thutha rĩu, na ĩyo nĩ part ya rũgano rwakwa rĩ, nĩ tũraria ũhoro wa njera, tondũ nĩ nyonaga nĩ ndoranirwo na kĩoho maita maingĩ mũno. Wangorwo he mũndũ wagitĩrirwo nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa kuohwo nĩ niĩ. Ĩyo nĩ yarĩ instance ya mbere yatũmire doubt wendo wa mũciari, because niĩ ndaciarĩte ciana ciakwa igĩrĩ. So I had my son, and I would look at that small boy, ngakerorera ũguo, ngaimagine ke mũciĩ ta ũyũ, ĩ mũciĩ na warĩ mũciĩ mũthaka mũno, gekuo kwa mũtumia, na nĩ ndeyũragia, ingĩkorwo ndĩ ha? Kĩrĩa kĩngĩtũma gũthiĩ ũguo nĩ kĩ? Ngoro cia aciari nĩcio ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wacio. Tiga gũtinda ũgĩ complain aciari nĩ matuĩkire toxic. Ĩra Ngai in Christ o access the realm of revelation nĩgetha ũhote kũmenya which root, nĩ mũri ũrĩkũ ũyũ wagarũrire mũciari ngoro, nĩ mũri wa immorality mũciari ũyũ oĩ transactions, witchcraft. Ndakwĩra nĩ ĩrĩ transactions, ũgatrade mwana waku nĩgetha ũkagĩa gĩkĩ. Nĩkĩo nginya mwana waku athiĩ ahika ndũrĩ na thĩna, tondũ gwa kahinda kau wĩna thayũ, ategũkĩinũka gwaku gũkũinũkĩria njohi tondũ arĩ mũnyui wa njohi. Wĩna thayũ gwa kahinda kau, reke akagie wa mbũi. Transactions. Amũrĩ arĩage mũtwe. Ĩĩ, nĩ amũrĩage mũtwarĩre. Icio nĩcio transactions iria cikoragwo thĩinĩ wa witchcraft. Mũciari ũrakuoya agakũneana, mũciari ũrakuoya agakwendia thĩinĩ wa immorality, ndarĩ na thĩna wĩinũkie indo cigana atĩa, wĩinũkie indo cigana atĩa, ndarĩ na thĩna. Kana we ũthire witchcraft-inĩ nĩgetha ũhote kũnyita arũme aya, ndarĩ na thĩna, nĩ agũgũteithia kũrĩa indo icio. Icio nĩcio transaction. Thĩinĩ wa transactions in witchcraft, transactions ciĩkagwo nĩ authority. Niĩ nĩ ndĩ na authority igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ciana ciakwa, being the parents. So transaction yothe in witchcraft yĩkagwo nĩ authority. Ngĩkwĩra ũhoro wa ngĩmenya rũgano-inĩ rwakwa, ngĩmenya gĩkĩ kĩanginyĩtie kũrĩa rĩ, nĩ foundations cia gwitũ. You remember, nĩ foundations cia gwitũ, ĩĩ, mĩthingi ya gwitũ. Mĩthingi ĩyo ya gwitũ rĩ, twĩ authority-inĩ. Nĩ ndakinya handũ nĩ ndagimara, mĩaka nĩ yathiĩ, tondũ na ithe ndikĩrĩ na ciana ndĩrarera. Nĩ ũramenya ũrĩa mwana agimaraga wandua, athiaga akĩeheraga authority-inĩ ya mũciari. Mwana ũcio no mũhaka aingĩre authority-inĩ ĩngĩ. Wangorwo nĩ mũirĩtu, agĩe na mũthuri. Wangorwo nĩ mwanake, agĩe na mũtumia. Tondũ rĩu kũrĩa kwanyu kũrĩa kwarĩte mũthingi rĩ, nĩ wanjĩrĩria, mĩaka nĩ yanjĩrĩria gũthira ĩrĩa authority ya kũrĩa ĩkũhota gũgwatha, ũkaingĩra thĩinĩ wa authority ĩngĩ. Ngĩaria ũhoro wa witchcraft na mĩthingi rĩ, I was raised nĩ kũrĩ mũciĩ wa mũtumia fulani twatũrire, wakũraga ũkĩragwo na ndũkanathiĩ kwang'ania nĩ mũrogi, mũtikanarĩe kwang'ania nĩ mũrogi. Mũtumia ũcio arakuire ndĩ mũgima ũguo, ndĩ mũgima, ndingiuga mahĩtia make ndimoĩ, na nona nginya ndĩ mũgima ũguo, ndĩ mũgima, ndiumire thiĩte gwake because we were raised ũkĩragwo tigana na ũrĩa nĩ mũro Nĩ mũrogi. Ũyũ wamenya ũrogi wa ũrĩa rĩ, Aũmenyeire kũ? Aũmenyeire kũ? Yes. Ũyũ wandu ũmenyire ũrogi wa ũrĩa na njĩra nene rĩ, aũmenyeire kũ? Rĩu wagimara rĩ, when you start accessing the realm of revelation, ũkanjĩrĩria kuona mĩri nĩyo ĩno yaragia. Hĩndĩ ĩngĩ nĩtũkaria ũhoro wa bloodline language. Nĩyo ĩno yaragia, nĩyo yoigaga gũkũ nĩ kũrĩ witchcraft, nĩkĩo ũrerwo tiga gũthiĩ kwang'ania nĩ arogaga. Ndirarega nĩ kũrĩ andũ arogi, no niĩ Victoria ndĩrabatara gũtuĩka mũthĩnjĩri wa gwakwa in such a way that nginya mwana wakwa athiĩ witchcraft-inĩ ndĩngĩmũ affect. Onake. Onake ngũgĩikara kũ na nginya gũkũ tũrĩ no gũkorwo nĩ kũrĩ na mũndũ neighbor ũracina tũindo twake, no ndĩrabatara gũkorwo njĩkĩte atĩa? Kĩgongona gĩa Kristo, kanitha wa Kristo ũkorwo wakĩkĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩgetha hote gũtoria maũndũ maya mothe, hote kũmatoria me mothe. Hote kũmatoria marĩ mothe. Ndona ta wĩna kĩũria. Ndĩna rĩrĩ hau tũkwarĩtie ũhoro wa kanitha, wauga kanitha nĩguo gũthiaga na kũihũrĩte hinga nyingĩ rĩ, na aya mathiaga meyohete ithitũ rĩ, he mũirĩtu ndarehete na akiuga kĩgongona kĩao nĩ kĩaigĩrirwo nĩ mũndũ ta ũcio, nokire etuĩte mũndũ wa praise and worship, na ũguo nĩguo kĩgongona ahotire gũkĩnyita mĩgwate na akĩingĩra kũu kanitha ĩkorwo nĩwe ũra control. Koguo Ndakwĩra it's all about control. Yes. Rĩu koguo maũndũ macio mekuo. Yes, it is there. Ndakwĩra niĩ ndĩgĩikaranĩtie na aigana ũna na wandu amenye niĩ ndĩ dikoni. Rĩu ngĩkwĩra ũguo rĩ, ndũgamĩte mwena wa priesthood. Na nĩ ũgaikarania na mũndũ ũkamũrora ũkona ũrĩa ũkĩte, we ũka tu, we ũka tu. No kuma mũthenya ũrĩa wa mbere wokire nĩ ndakuonire na ndigũkũria kĩũria, we ũka tu, ũgoka ũgoka ũgoka, but there is a certain level ũtakahota gũkĩra. Andũ acio matikaraga, no gũthiĩ mathiaga. Ũhoro ũcio wĩihũrĩte makanitha-inĩ. Ta rĩu makanitha ma mainstream rĩ, ũgakora mũndũ ũyũ nĩwe wendaga gũtanaha kwa mũtungatĩri mũno. Nĩ atanahĩra mũtungatĩri mũno, nĩ amũtumithĩirie thuti, nĩ ekire atĩa. Andũ ũmũthĩ nĩ ngũkuĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa. Angorwo nĩ kũrĩ kĩndũ, ona ũmũthĩ nĩ ngũgĩkuĩte. Angorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ũgwati nĩ gĩkĩ kĩrĩkanĩro na witchcraft. Kiugo kĩa Ngai kiugaga o kĩambĩrĩria kiugo arĩ kuo, kiugo arĩ na Ngai na kiugo nĩ Ngai. Wĩtigagĩre mũno nũ ũrĩheaga kĩrĩkanĩro. Wĩtigagĩre mũno nũ ũrĩkũheaga kĩrĩkanĩro. Wĩtigĩre mũno nũ ũcio ũrĩgũragĩra kĩrĩkanĩro. Witchcraft nĩ ĩnyitagĩra mũndũ kĩrĩkanĩro-inĩ. Yes. Ona wanaigua confession. Ti ngũgũrĩra mũndũ kĩheo gĩa kĩrĩkanĩro. No nĩkĩo kĩrutĩirwo magongo. Magongona. Nĩ gĩgwĩka atĩa? Kĩroka gũtharia kiugo kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ waku. Mũndũ ũcio nĩ akũnyita mĩgwate. Ũrĩgĩthomaga na ndũrĩgĩtaũkagwo. Kana ũtige gũthoma biũ. Nĩ wanyitwo mĩgwate. Andũ aya mendaga harĩa kĩgongona-inĩ. You see at the altar and we praise and worship. Nĩ kũrĩ angĩ marũaga mbara nene mũno nĩgetha maheage mũhunjia maĩ. Yes. Nĩwona the clergy mamĩheage maĩ. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũkaga arenda gũthambagia vestry. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũkaga, nĩ kũrĩ na rĩrĩ, nĩ kũrĩ na okay rĩu niĩ ndĩ Victoria. Nĩ ndĩ ciana cigana ũna ndeithagia, njĩkaga, nĩ ndĩ ka ministry ngoragwo nako nja. Nĩ kũrĩ ũkaga a support ministry ĩno mũno. Ĩĩ. No tondũ naniĩ nĩ ndĩrenda gũ support wo rĩ, mũndũ ũyũ ndikwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Gĩkĩ gĩatũma ende gũ support na njĩra nene ũguo nĩkĩ? Amwe maingĩraga na kĩhinya kĩho, nĩwona kĩhinya kĩho, kĩhinya kĩho na matikoragwo na na ihenya, pole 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 pole, nĩ mũndũ ũroka arĩire, aragĩra kahora, akarĩra kahora, akarĩra kahora, kahora, na mũndũ ũyũ akanyita kanitha wothe mĩgwate. Ũngĩhota kuma thĩinĩ wa mũri wa witchcraft atĩa? Maũndũ mangĩ makoragwo me mahũthũ mũno, no ũritũ ũkagĩra rĩrĩ, ũritũ ũkagĩra gũkorwo ũtarĩ ũrahota kũ access the realm of revelation, tondũ no ũguũrĩirio nĩgetha ũmenye kĩrĩa ũrarũa nakĩo, no ũguũrĩirio. So ũngĩkorwo ũkũrĩte kĩroho ũkaguũrĩrio ũkamenya kũndũ gwitũ nĩ kũrĩ mũri wa witchcraft, ũngiuma atĩa? Nĩ Ngai ũrejectagwo, ndũgĩtige kũmũ reject. Mwĩtĩkĩre. Nĩ hinya wethagwo nja wa Ngai, ndũgĩtige kũwetha. Nĩ ũgĩ wethagwo nja wa Ngai, ndũgĩtige kũwetha nja wa Ngai. Gwitũ gũtirĩ wathĩki Ngai ndathĩkagĩrwo, ndũkĩgĩe na gwathĩka. Gwitũ nĩ kũrĩ independence from God, ndũgĩtuĩke a fully dependent on God, atĩ we mũtũrĩre waku wothe ũdipendaga na Ngai wothe, kuma kĩambĩrĩria nginya kĩ, we ndũĩ ũndũ ũngĩ. You depend on God fully. Nĩ gwethagwo indo na njĩra ya witchcraft, ndũgĩtige. Nĩonaga kwanyu nĩ kũrĩ andũ mendaga gũ control, ndũgĩikare thĩ nawe ũguo mũthenya wa mĩthenya, wanjĩrĩrie wende mũndũ ũngĩ ũgũkuonereria njĩra. Maũndũ mangĩ nĩ makoragwo me mahũthũ mũno, kuma mĩri-inĩ ĩngĩ nĩ mĩhũthũ mũno, no andũ aingĩ mageragĩrio njĩra ndaihu ũkarutithio magongona mangĩ. Ũgekĩra kĩrĩa hinya. Ũgekĩra kĩrĩa hinya. Ũkarutithio magongona mangĩ, ũgekĩra kĩrĩa hinya. Manto cia witchcraft nĩ ihĩtũkagio. Nĩ tũrĩaria mũthenya wa mĩthenya ũhoro wa kũhetũkia kwa manto, no nĩ cihetũkagio. Na manto cia witchcraft cihetũkagio atĩa? Manto cia witchcraft cihetũkagio na njĩra ya rĩrĩ, nĩ kairĩtu nĩ kanjĩrĩria kuonio nĩ nyina, ndũĩ kwanza na mwana wa mũirĩtu na nyina me ndũgũ mũno, na nĩ akoragwo akuhĩrĩirie nyina mũno, so ũkoraga kairĩtu gakũra gakĩmenyaga mamu nĩ arĩ tũmaĩ aigaga hana arokaga gũitaita, ona nĩ arĩ tũmaĩ ethambaga natuo mathaa ma baba ma kũinũka makinya. Mwana ũcio nĩ wamũnengereria manto ĩyo, onake atũra nĩ akenda kũmenya tũmaĩ tũrĩa. And as the girl grows up, akanjĩrĩria akakũragia, "Mamu, tũmaĩ tũtũ nĩ twakĩ? No ndĩthambe natuo kana kĩ?" Ũkamwĩra aca, ũgagĩthiĩ ũkĩmũgaidaga through, ũkamũtua mũgongoni, ũkamũtua mũgongoni, ũkamũtua mũthĩnjĩri wa mũthemba, nake akanjĩrĩria gũperformaga rituals irĩkũ? Iria. Akanjĩrĩria gũperformaga rituals icio. Nĩ thĩiniĩ ndĩraririkana, ndĩraririkanire mũthenya ũngĩ hĩndĩ ndĩrekaga study ĩno ya witchcraft rĩ, ndĩraririkanire tũkiuma cukuru rĩ, he mũthuri hi, ndĩraririkanire he mũthuri wĩho na akoragwo na mũkwenjo. Ndiona mũthuri ũcio, there is a certain mwena, he mwena ũtangĩamũgerire. He mũthuri ũcio, he mwena ũtangĩamũgerire. Arũgamaga ũguo ageragĩra kamwena-inĩ, wĩ mwana watua kũmũgera mwena ũrĩa rĩ, ndegũkwarĩria na kanua, egũgwĩka na mũkwenjo ũguo ũguo ũguo. Nĩ andũ acio kwĩ mwena ũtangĩmũgera. Apparently nĩguo ngai ciake cirĩ. Mwena ũcio nĩguo ngai ciake cirĩ, kwĩ mwena ũtangĩmũgerera. Mareke ngwĩre, wandua ũngĩciarwo thĩinĩ wa family ĩna mũrĩ wa witchcraft rĩ, wage kwĩmenya rĩ, ũgũtũra ũthereraga thĩinĩ wa mũri ũyũ. Na nĩho haha ũkoraga nĩ ũraigua biũ biũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkuohete, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkũnyitĩte mĩgwate, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkũhinyĩrĩirie mũno. Unfortunately, mũri ũyũ ũgũtũra ũgũconnectĩte na kũndũ o gũkũ, na nĩkĩo kĩratũma wone andũ aingĩ mũno mena disappointment na kanitha, tondũ ũthiaga ũgakora kũrĩa kũngĩ wathiĩ gũcaria ũteithio rĩ, wekora moko-inĩ ma diviner. Diviner nĩ kĩ? Nĩ mũndũ onake ũhotaga kũmanipulate rĩera, nĩ mũndũ nake ũhotaga gũkũrora ũguo agakũhe ũhoro wa kwanyu na arahũthĩra hinya ũtarĩ mwega. Diviner nĩ kĩ? Nĩ mũndũ ta Balamu in the Bible, mũndũ ta Balamu, nĩ ũndũ wa his own personal gain, his own personal gain, tondũ aratũmanĩrwo nĩ mũthamaki wetagwo Baraki athi agĩrwo oke arume Aisiraeli, na mũthamaki ũcio akĩmũtwara rĩ, akĩmũtũmanĩra rĩ, amũtũmanĩire na kĩheo. So kwa diviner wambaga ũkaingĩra na kĩheo. Nĩ kuga atĩa? Watongorio nĩwe, wamba kũdedicate thakame yaku. Nĩ waruta mbia, mbia nĩ spiritual, nĩ kĩndũ kiumĩte kũrĩ we, nĩkĩo maretia. Ũkoraga wa o kũrĩa guothe ũrathiĩ gũcaria ũteithio rĩ, wĩkoraga o mũri-inĩ ũyũ. Balamu aretua nĩ mũndũ wĩna Ngai, tondũ nginya ũngĩthoma rũgano rũu, ũhoro ũcio nĩ ũgũkora nĩ aroiga, "Reke nyambe ngome njigue ũrĩa Ngai ekuga." No mũndũ ũyũ nĩ acokire hĩndĩ ĩrĩa aremirwo nĩ kũruma andũ aya, nĩ acokire agĩtara mũthamaki wetagwo Baraki, akĩmwĩra, "Andũ aya ũngĩreka meke ũndũ ũrĩa ũkarakaragia Ngai." Na nĩho haha the Israelites manjĩrĩirie gũkomania na the Moabites in the Moab plains, magĩkomania na atumia a Moabi. Na nĩho haha thutha wa the second census yekwo, mũhĩrĩga wa Simeoni ũgĩkorwo ũnyihĩte mũno, tondũ nĩguo watongoririe gũkomania na atumia a Moabi. Ĩnduona Balamu agĩtara mũthamaki Baraki andũ aya meke ũndũ ũrĩa ũngĩtũma magĩe na separation kuma kwĩ Ngai. The moment wathiĩ wekora kũndũ kũrĩa wathiĩ gũcaria ũteithio rĩ, wathiĩ wekora system-inĩ ĩngĩ, nayo nĩ kwĩra ĩreĩra ĩ hau ĩgũtungata. Ndũĩ metagwo ndungata, nĩ atungataga. We nĩ ũrabatara kũruta igongona iritũ mũno nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo, ĩ ũritũ wa igongona. Ũgathiĩ ũgakora system ĩngĩ nayo ĩraruta wĩra independent from God. Kĩo kĩratũma ũigue andũ aingĩ mũno mena ruo na kanitha, tondũ ona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, ũririkane twatiganĩrire pattern nĩ attractanaga, tondũ ndũrĩ wahota kũ build kingdom pattern. Ũgĩkoraga kũrĩa kũngĩ guothe wathiĩ wakora wanyitana na kũndũ kũhana o kũrĩkũ, kũndũ kũhana o kwanyu, ũgathiĩ kanjĩrĩria kũnabiĩrwo nĩ mamu wanyu wekire, nĩ baba wanyu wekire, ũrabatara kũruta igongona. In fact, witchcraft ĩgoka ĩkaingĩra mũciĩ gwaku biũ. Ũrathiĩ nĩ ũndũ wa mũthuri kũmbana, nĩ ombanire, nĩ ekire, nĩ ekire. Nĩ ũraigua mũthuri nĩ ekire, nĩ ombanire na mũhiki ũyũ ena ũyũ, ona he hĩndĩ ndathire akĩrehe mũtumia nyũmba. Nawe nĩ ũndũ wa kũrigwo Ũgathiĩ ũgacemania na divine agakwĩra reke tũke tũrutĩre ũrĩrĩ waku igongona. Kĩo kĩa Ngai kiugaga ũrĩrĩ wa kĩhiko wĩigwo wĩ mũthe Wĩ mũtheru. Mũthuri waku arehire mũhiki, nawe ũkarehe mũrogi, agoka akarutĩra ũrĩrĩ waku igongona. We wĩ mũthuri nĩ mũmaraya wa mwĩrĩ, we wĩ mũmaraya wa roho, ona wĩ mũru gũkĩra mũthuri. Kaba mũthuri warĩire agĩkenia akĩigua wega, nĩ kaba we, tondũ nĩ akenire. Rĩu we waruta mbeca ciaku, warehe andũ mahutia the most sacred place ya kĩhiko kĩanyu, ngoro ya kĩhiko, nĩ tondũ ũrĩrĩ wa kĩhiko nĩyo ngoro ya kĩhiko. Mahutia ngoro ya kĩhiko, makwĩra twaruta gĩkĩ, twaruta gĩkĩ, ona ũrabatara gũcaria igongona rĩngĩ rĩnene nene nĩ ũndũ wa gĩkĩ. And let me tell you, mũthenya ũrĩa makamenya ndũrĩ na mbeca ũngĩmanengera, matigakwĩra thimũ rĩngĩ. Matigakwĩra thimũ rĩngĩ. Nĩ mũri wa witchcraft ũratwarĩrĩria andũ gũthiĩ gũcaria mahinya kuma handũ hangĩ, nĩ tondũ kwanyu nginya ũtonga ũrĩa wĩkuo rĩ, kana nyota ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wa ũtonga rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩtũma wĩke. Nĩho haha ũraigua ndĩrathiĩ gũcaria hinya, ũgathiĩ ũkagĩra indo, ũgathiĩ ũkagĩra tũmaĩ nĩ ũrĩitaitaga, ũkagĩra gĩkĩ kĩngĩ nĩ ũrĩitaitaga, nĩ ũndũ wa gũciarwo thĩinĩ wa system ĩna mũri wa witchcraft. Ngũria nĩ tũyaria ũhoro wa manto hĩndĩ ĩmwe wĩrũgamĩtie, no nĩkĩ gĩtũmaga witchcraft ĩtuĩke generational? Ĩtuĩkaga generational tondũ wa rĩrĩ, kana kanini nĩ ũkoraga nĩ karathoma wĩtĩkio wa kwao. Wangorwo nĩ a kanitha wa mũbĩa, ũgakora nĩ kanjia kũmenya kuga na rĩtwa rĩa ithe, nĩ karoiga rũthario. Wangorwo nĩ kahĩĩ kanini, nĩ karerirĩria gũtuĩka altar boy. Wangorwo nĩ kanitha wĩinagwo ũkĩhũragwo ndarama, ũgakora kana kau nĩ karoya kacuku, gakanjĩrĩria kũhũra. Kana kau nĩ kanjagĩrĩria gũthoma wĩtĩkio wa kwao. Kana kau nĩ kanjagĩrĩria gũthoma practices, nĩ gũitagwo cumbĩ gagaita. Ũngĩaria na arimũ a high school, rĩu ici ciragĩtwo grade 10, warie na arimũ a high school, na nĩ tũrecaria mwarimũ ũmwe, tondũ ndeto iria cikoragwo high school na ciana cia form 1 cikoragwo na maũndũ maingĩ mũno. By the way, menye form 1 hĩndĩ ĩrĩa gwathiĩ CU nĩo mahonokaga mũno. Do you know ciana ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ ciana cithiaga na maguta kĩrathi cukuru? Ĩni agathiĩ kanji kũhoera arĩa angĩ mawĩtĩkio maya kiumire namo kwao. Ũyũ nĩ ũndũ akũririo naguo, and we are here blaming the teachers. No cukuru ĩno ĩna ciana 1800, kũu kwĩna mawĩtĩkio 1800, kwĩna background, kwĩna mĩthingi ĩyo yothe. Ũgakora mwana wĩ kĩrathi nĩ akĩrĩ kesi, ndanona mwana wĩ kĩrathi nĩ ahoyagĩra andũ makagwa magĩkaga atĩa magĩ, tondũ mwana ũyũ nĩ athomire wĩtĩkio wa kwao, nĩ onaga practices cia kwao, maũndũ marĩa mapracticagwo kwao, ona nĩoĩ kwao royalty ĩkagĩrwo kĩ-inĩ, royalty ĩkagĩrwo maguta-inĩ, royalty ĩkagĩrwo cumbĩ-inĩ, royalty ĩkagĩrwo kwĩng'ania kwĩ mũndũ, royalty ndĩrĩ kwĩ Ngai. Royalty ĩ object-inĩ. Wahutia tũmaguta rĩ, nĩ wahona. Wehaka maguta ma ngũrwe rĩ, ndũngĩthemengwo. Waita cumbĩ rĩ, ngoma nĩ cikũra. Royalty ndĩrĩ Ngai-inĩ, ĩ cumbĩ-inĩ. Ĩ royalty ĩ cumbĩ-inĩ. Ũgakora manto yanjĩrĩria kũhetũka ũguo, ĩgaikũrũka ũguo from this generation to the other. So ũrĩa warĩ na harĩa kabere rĩ, we athire witchcraft-inĩ, agĩthiĩ akĩruta ngũkũ, we agĩita thakame na akĩgĩra kĩndũ akĩinũkia mũciĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, cumbĩ ũrĩa wĩ mũciĩ rĩ, nĩguo ũratransform ũgatuĩka mũthaiga. Cumbĩ ũrĩa wĩ mũciĩ, maĩ marĩa me mũciĩ rĩ, nĩmo marahoerwo apparently, magatuĩka marĩrokaga barabara. Ĩ nĩũramenya kwĩ maũndũ maingĩ, yani ũkoraga mũndũ ndanathambia nyũmba yake thĩinĩ, ndanathambia, no nĩ arokaga thaa 9 cia ũtukũ gũthambia gabaranda ka hake, na he tũmaĩ tũrĩa athambagia natuo na tũkoragwo twĩkĩrĩtwo kacuku-inĩ fulani, no nyũmba thĩinĩ ndĩkĩte atĩa? Ti theru. No ndangĩthiĩ kũndũ atokĩrĩte gũthambia thaa 9 cia ũtukũ. That is witchcraft. No mũhaka ithaa fulani okĩre arute kagongona fulani. First priesthood ũrĩa wĩiguire ngĩkwĩra, ũngĩka nĩ ũgũthiĩ ũkĩonaga maũndũ meho mekagwo ithaa rĩrĩ, ithaa rĩrĩ gwĩkĩkaga ũũ. Nĩ haha ũkoraga after some time mwaikara nĩ kũrĩ kaũndũ kahapenaga kwanyu. Nĩ kũrĩ kaũndũ gekĩkaga. Ĩyo nĩyo mĩri ya witchcraft. Ĩĩ. Nĩ ũgwĩtire diviner. Diviner nĩ mũrogi? Nguga itegwĩtigĩra, divination is witchcraft, yes. Tondũ gũka kũrĩ niĩ nguonie nĩ Victoria nĩ ndĩ na hinya mũno, wahĩngwo ũhũragĩre thimũ, wagwo ũkahũrĩra thimũ, wacemania na Wandua akĩhetũka barabara nĩwe ũragwĩkire. I am not pointing you to Christ, I am pointing you to me. In fact, ũngĩgathiĩ thĩinĩ wa kanitha wothe na ndũrapointwo to Christ, ũrapointwo to a certain person or a certain thing, wĩ witchcraft-inĩ. Ĩĩ, rĩu ndoiga ũguo biũ itekũmaka. Tagwĩtigĩra. Gospel ĩrĩa ndĩrahunjia, Wandua, it should point you to Christ. At the end of the day, ti niĩ nĩ ngũkuonereria njĩra, no nĩ Kristo. Gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire, wĩna hinya wothe na wĩyathi wa gwĩtwara mbere ya Ngai. Diviner egũka nĩ egũgũcorera kwanyu, akwĩre kwanyu kũhana kũhana, egũgũcorera nginya kwanyu ũrĩa kũhana. Ng'ania nũ? Nĩ ng'ania witũ wĩ kũna, ona ĩkaga. Ng'ania ũngĩ nũ? Nĩ ng'ania witũ wĩ kũna. Nĩ akwĩra ĩĩ na nĩ ma ng'ania cia kũgwetera mũtiguithanagia. Nĩ wakinya mũri-inĩ wa kĩrĩa gĩtũma mwage kũiguithania, mwanjĩrĩria kũmenana. He handũ athire akĩgĩra kĩna, ndiroiga matigĩraga, sister no akũgĩrĩre, hatirĩ handũ njugĩte ũguo. Eh, ndĩroiga sister no akũgĩrĩre, no tondũ rĩu nĩ akwĩra ũguo rĩ, nawe agakũnengera tũmaĩ ũthiĩ ũgĩitaitaga nĩgetha ĩrĩa ya nĩ mũthaiga ũngĩ wanengerwo wa kũnyita, wa gũtongia ũrĩa hinya, no ndũnorio njĩra ĩrĩa ya ma, ndũnonio njĩra ĩrĩa ya ma. Watuo mũgũrũki wa mũthemba, yani watuo mũgũrũki wa mũthemba ũgũtuĩka ngombo yake, na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ oima kũrĩ ũyũ athiaga kũrĩ ũyũ. Ndũraigua andũ me ng'ano bani ciho cia bani mũno ingĩ thikagĩrĩria, ũkaigua mũndũ ũcio athiũrũrũkĩte thĩ ng'ima, athiũrũrũkĩte Kenya ng'ima, oĩ atungatĩri othe, akuhĩrĩirie othe, atwaranĩte rũgendo na othe, no ndarĩ ateithĩka. Nĩkĩ? Tondũ athiaga akaheo solution ya ũmũthĩ, thĩna ũkoima guoko ũgathiĩ kĩande, agacoka akona haiya ũyũ ndarĩ na hinya, agathiĩ gũcaria hinya ũngĩ, tondũ mũndũ ũyũ akoragwo agĩetha hinya nja wa Ngai. Na nĩ tũrĩ na andũ acio, by the way, mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũrenda kĩrathimo kĩa Ngai no ndarenda Ngai. Ĩĩ, ĩyo nĩyo witchcraft. Ngoro rĩu ũrenda, ngoro ĩna witchcraft ihana ũguo, ũrenda kĩrathimo kĩa Ngai no ndũrenda Ngai. Twĩna andũ aingĩ mũno mahana ũguo, ũkaigua mũndũ nĩ agomania Kenya e Tanzania atungatĩri na akanĩra kuga gũtirĩ wĩtheretie, we nĩwe wĩna thĩna, amba wĩrore we. And this is why a lot of people are speaking out of bitterness, tondũ nĩ athiũrũrũkire mũno, agĩthiũrũrũka mũno gũkũ, agĩtio gĩkĩ akĩruta gũkũ, agĩtio gĩkĩ akĩruta kũrĩa, agĩtio gĩkĩ akĩruta kũrĩa kũngĩ, agĩtio gĩkĩ akĩruta, no ndateithĩki. Ndateithĩkire. Ndateithĩkire nĩkĩ? Tondũ onake kwanja ndũraigua andũ moĩ gũthima nginya maguta. Ũcio na higher anointing, ũcio na maguta ma igũrũ, ũrĩa ũngĩ na maguta ma igũrũ. Wandua, ti maguta ma igũrũ. Tũngĩtua gũtwarana nawe karũgendo, wage kũndĩĩa, maguta marĩa me thĩinĩ wakwa matingĩgũteithia. Ĩĩ, it is that simple. Maũndũ mangĩ makorwo me mahũthũ mũno. No rĩu nĩ ũndũ wa mĩri ĩno ya witchcraft rĩ, ũgekora ũrathiĩ kwĩ diviner, rĩu wauma kwĩ diviner ũkekora rĩu kwa mũganga haca. No nĩũĩ ũyũ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũreĩta marĩtwa maingĩ, na nĩ waiguire ngĩkwĩra pattern akoragwo arĩ kĩndũ kĩmwe, manifestation is different, but the answer is one. One plus one is two, two plus two is four, but three plus one is four. Rita rĩmwe ngĩĩta three plus one, rĩu rĩngĩ ĩkeĩta two plus two, rita rĩngĩ ĩkeĩta one plus three, but the answer is four. Ũguo nĩguo witchcraft ĩrutaga wĩra. Mũganga, diviner, ona majini, that is witchcraft, because all of these people, maũndũ maya mothe nĩ maũndũ merũgamĩtie, matirenda watho wa Ngai, matirenda dependence ya Ngai, marenda marenda mamenye makorwo mena hinya. Kanitha ũrĩa ũrathiĩ ũkaga gũpointwo to Christ, mũtungatĩri ũgacemania nake agakaga gũkuonia we wĩna hinya na wathani thĩinĩ wa Kristo, agakuonagia niĩ nĩ niĩ ndĩna hinya. That is witchcraft. Ĩĩ, ĩyo nĩ witchcraft. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, ũguo kugaga rĩ, mũndũ nĩ oka no agĩthiĩ kwĩ wakiuga ũkĩmeta diviner, nĩ athiĩ nĩ akwĩra maũndũ maku. Rĩu ũngĩhota atĩa kũmenya kana mũndũ ũcio nĩ diviner kana diviner abatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha atige gũtuĩka diviner atuĩke mũthĩnjĩri Ngai? Wa mbere, mũndũ ũcio akoragwo ena resistance we thĩinĩ wake rĩ, nĩ ara resist Ngai. Tũkĩanjĩrĩria topic ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tugire witchcraft rĩ is all about control, is all about false priesthood, is all about manipulation, na the heart, ngoro nĩyo yambaga kũnyitwo mĩgwate. So ũkoraga diviners aingĩ rĩ, nĩ arĩa wonaga nginya he gĩthauti marutaga nĩgetha ũthitũke. Ĩyo nĩgetha akuonie ũrĩa ena hinya. Ngoro yake nĩyo ĩtarĩ na kũnyiha, kana tiguo woria? Ngoro yake ndĩrĩ na kũnyiha, ngoro yake ĩna kũmena Ngai, ngoro yake ndĩrĩ na gwĩtĩkĩra he mũndũ ũngĩmuonereria ũndũ ũyũ ndwĩkagwo ũũ, wĩkagwo ũũ. Wĩna mawandua thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwaku rwa journalism, ndũrĩ wakinya handũ ũkahũrĩra mũndũ wanjĩrĩirie mbere yaku ũkĩmũria kĩũria? Ĩtiguo? Ta rĩu YouTube-inĩ yakwa rĩ, haha ndĩroka nini nĩwe ũnyitĩte ũgeni, no YouTube-inĩ yakwa wandua nĩwe ũrandongoria, tondũ mwana ũcio wĩ mbere yakwa. Are we together? Ĩĩ. Na rĩu tuoka mwena-inĩ wa media rĩ, ũndongoragia ngirĩte kiri, tondũ nĩwe ũranyonia, we nĩwe ũĩ wĩna know how kũngĩra. Ĩĩ, nĩguo. Kana tiguo? Nĩguo. No rĩu ũkoraga aya nĩ niĩ watho na watho nĩ niĩ. Ĩĩ, andũ matarĩ na ngoro cia kũnyiha, yani in one word, handũ ũtarapointwo to Christ. Essence ya gũthiĩ wĩrwo nĩ wambui wanyu wa gwĩkire, nĩ wandua wanyu wa gwĩkire, nĩ mũtumia wa wandua, nĩ mũiru waku wa gwĩkire, nĩ ĩrĩkũ ume wĩ mũtihie ngoro? No ingĩũka ngũtwarithie karũgendo rĩ, ũkinye mũri-inĩ rĩ, ũmunye rĩ, ndũkũmena wandua, ndũkũmena mũtumia wa wandua, ona agĩka ũrĩa areka nĩ ũrĩmenyaga mũndũ ũyũ nĩ mũrire wĩ thĩinĩ wake. Ndũkũmena Victoria, ndikũmena mami witũ, ndikũmena ũrĩa tũciaranĩirwo, tondũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ona ũyũ mũndũ ũyũ agĩka ũguo nĩ system ĩrĩa tũciarirwo thĩinĩ wayo ĩhana atĩa. Ĩhana. In fact, hakuna mtu utakuwa na chuki na yeye. Na nĩkĩo Kristo aroiga, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, enda thũ yaku na ũmĩhoyagĩre. Ũrĩa ũcio ũngĩenda thũ yaku na ũmĩhoyagĩre nakĩ? Hĩndĩ ĩrĩa wahota gũkinya mũri-inĩ rĩu, kũmũhoera nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ wona ũrĩa areka, nĩ wamenya kĩrĩa kĩratũma eke ũũ, no tondũ ndoĩ rĩ, na rĩngĩ ndũngĩhota kũmenya tondũ system ĩno mũnyitĩte mĩgwate, ĩkamwĩkĩra pride, ĩkamwĩkĩra rebellion, ĩkamwĩkĩra rejection thĩinĩ wake, ndũngĩhota kũmwĩra. Hau nĩho ũkũhota kũmũhoera, tondũ nĩ ũramenya kĩrĩa kĩramũthĩ Kĩramũthĩnia. Kĩramũthĩnia. No gũkũ kũngĩ kwa diviner, gwa kĩ gwa kĩ, in fact ũthiaga gũtuo mũrogi o ta ũcio wĩrirwo nĩ mũrogi ũrĩa wĩrirwo gwĩka ũũ. Nawe ũkanengerwo tũmaĩ, apparently to gwĩ protect nĩgetha kĩrĩa gĩtigeke atĩa. Ta njĩra, nĩ mĩciĩ igana, nĩ mĩciĩ ĩigana ĩtarĩ na kanarrative ka rĩrĩ ka maguta ma ngũrwe nĩ magiragia mũndũ athemengwo? Nĩ ciana cigana ciaciaragwo cikahakagwo maguta ma ngũrwe atĩ nĩ ciragia atĩ nĩ magiragia mũndũ athemengwo? Nĩ mĩciĩ igana yakoragwo ĩkĩrĩtwo mahĩndĩ ma ngũrwe hau igũrũ icio akĩrĩ ithitũ? That was witchcraft. So nĩ mĩandũ ĩngĩ mũno me mũri-inĩ ũyũ wa witchcraft. Na matimenyaga. Na matimenyaga. No we ũrakira ũgeciria atĩ nĩ nyina wang'ania nĩ mũrogi wĩ system ĩno. Ona ũrĩ ũguo. Wĩ hoho thĩinĩ wayo. Ĩ tondũ rĩu rĩ, ũyũ agĩrire maguta ma ngũrwe, mwana ndagathemengwo, wa mahaka ũradepend na Ngai kana nĩ maguta maya? Nĩ maguta. Ngũrwe nĩ worĩithirie, wamĩthĩnja, wamĩrĩa, weka atĩ wagĩrima maguta, maguta macio magĩe hinya na kĩndũ kĩu nĩwe ũtũrĩte ũtungatĩte, na rĩu nĩ magĩa hinya gũkĩra Ngai we mwene. That is witchcraft. Ndũradepend na Ngai, hinya nĩ maguta maya. Ndũradepend na Ngai, no worio ndungata ĩno ĩna hinya nĩ mighty man, mighty man nĩguo metagwo. Ena hinya, mũndũ ũyũ ena hinya mũingĩ mũno. Rĩu mũndũ ũyũ wamwĩra mathĩna maku mothe nĩ megũthira. No nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩ tondũ ũgĩgakinya the realm of revelation ni kasafari. Andũ matiendaga thabarĩ ĩrĩkũ? Thabarĩ ĩyo. Thabarĩ ĩyo. It is not easy. Wandu angĩgakinya hau ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ, ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana mĩaka 3. Ĩĩ, ngoro ĩgĩgakinya ĩgarũrũke atĩ nĩ ũkũhota kwenda thũ yaku no mĩhoere, ũrabatara gũkorwo ũmenyete maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ũkĩrorera mũndũ ũkamenya we kĩrĩa kĩragũrithĩria nĩ gĩkĩ, we nawe we ithuĩ tũciaranĩirwo nawe ĩ, mĩri ya gwitũ yothe nĩ ndĩramĩ understand. So wona mũndũ eka ũũ ũgatigana nake, ona nĩ ũramenya moimĩrĩra ũndũ ũyũ ũkamũkinyia ha. Ona nĩ ũkũrora mũndũ wone ũyũ arorete mbĩrĩra, arorete kũmerio nĩ nda ya mbĩrĩra na yamũmeria ndĩkamũmerũkia, no nĩ system ĩno hau nĩho ũgũkinya ũkamũthaithanagĩrĩra, ũkeraga Ngai ririkana mũndũ ũrĩkũ, Mũndũ ũrĩkũ. Kinyĩrĩria mũndũ ũyũ ũtheri. Yes. Yes, tũrĩ hau rĩ, ta rĩu diviner rĩ, tondũ nĩyo ngwĩciria nĩyo maihũrĩte gũkũ rĩ, agĩtua kwĩra mũndũ ũndũ rĩ, kana ũguo andũ marathiĩ kũrĩ o nĩguo merwo maũndũ rĩ, ndabatiĩ kwĩra mũndũ nĩkĩĩ kĩragũthĩnia, abatiĩ gũkorwo akĩhoera kĩu kĩramũthĩnia nĩgetha atige gũtuĩka diviner, kana nĩ atĩa? Wandua nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ mũno, kenjokie kĩũria kĩu na niĩ, na mũndũ nĩ okaga akahe mathĩna, akahe mathĩna ma ngathikĩrĩria ngathikĩrĩria ngathikĩrĩria. The moment ndĩrathikĩrĩria rĩ, ndeto iria mũndũ ũyũ arahe rĩ, nĩ hotaga kũmenya hau hena mũri wa witchcraft, hau hena mũri wa immorality, hau hena mũri wa gĩkĩ, hau hena mũri wa gĩkĩ. Na ti atĩ ndirĩ ndacemania na mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ ona baba nĩwe ũtũmaga tũkorwo na mathĩna maya mothe. Ĩĩ nĩkĩ, ngakĩmũria nĩkĩ, nĩkĩ baba wanyu ekaga? Ũgathikĩrĩria, ũbatiĩ kũ address the root, not an individual, the root. Wandua ũke ũnjĩre baba wanyu ona nĩ atũherithirie, twĩna cira mũgũnda-inĩ, ta reke twĩcie macira ma mĩgũnda, twĩna cira mũgũnda igoti-inĩ, ona nĩ baba nĩ gacungwa arĩ nako, ona matiaikaranirie makĩgĩa mwana ũmwe, mũthee akua agĩũka akiuga no mũhaka. We are dealing with immorality. Ũnjĩre baba wanyu nĩwe wĩna thĩna, no baba wanyu baba warĩ na atumia ana, guka wanyu arĩ na ana, na guka rĩu baba warĩ akerĩ arĩ na atatũ, na we wandua rĩ, ĩwe rĩu ũranjĩraga gwĩ kũru wĩna mũtumia nyũmba, no nĩ ũrĩ side chick. Tũrabatara kũdeal na baba wanyu na gacungwa gaka gake ka immorality. Immorality. Tũtirabatara kũdeal na gacungwa gaka. Tũrabatara kũrũa na immorality, because we wĩna gacungwa mwĩ igoti-inĩ na mũhiki wa baba wanyu, no mũtumia waku na ciana ciaku nĩ magacira na side chick ĩno. In fact, ũkĩrĩ igoti-inĩ ũgĩcira na gacungwa na side chick, akakwandĩkĩra message wĩ igoti-inĩ agakwĩra, "Ndona ndĩna nda, ndona ndĩna nda." Ĩĩ. So ti mũgũnda in fact andũ aingĩ matikoragwo makĩrũĩra mĩgũnda, na ngwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ, ti mĩgũnda makoragwo makĩrũĩra, makoragwo makĩrũa nĩ immorality, rĩngĩ makoragwo makĩrũa nĩ witchcraft, rĩngĩ makoragwo makĩrũa nĩ kĩ, no kĩndũ kĩrĩa kĩreyonania nĩ mũgũ Mũgũnda. Nĩ mũgũnda, nĩ cira ũcio, ũcio nĩguo ũndũ ũroneka physical, no kĩrĩa mũrũagĩra nĩ immorality, nĩwe mũkinyĩtie magoti-inĩ. In fact, that root no ĩrarĩa mbeca cianyu, no baba wanyu a investire hinya wake wothe kũrĩ atumia aingĩ, nawe mũri ũcio no ũrarĩa mbeca ciaku, tondũ nĩ ũraruta mbeca cia gũcirithia atumia arĩkũ? Arĩa. Ũracirithia mũhiki wa mũthee wanyu. Nĩguo mbeca iria mũthee wanyu atigire amũne rĩ, na agĩkua, na ruo rũciaro rwake rĩ, nĩ rũragwĩtia mbeca icio ũkarũnengera. Icio nĩcio covenants. Kĩndũ gĩtũraga gĩtagia gĩtagia ũtangĩka break mũri ũyũ wambia gũtũra ũndũ-inĩ ũyũ. Rĩu woka nyanjĩrĩri gũkwĩra mũtumia wa baba wanyu nĩwe rĩ, nĩwe wĩkire, nĩwe wĩkire rĩ, ndinagũteithia, aca, hatirĩ gũgũteithia, ndagũteithia nginya ũkinyĩre mũigua mwenyewe. Ĩĩ. Wow, ndona tũthiĩte wega mũno mũno mũno. Ĩni, ndiũĩ kana wĩna ciugo ingĩ cia mũthia ũkwĩra mwĩroreri. Ngwenda kwĩra mwĩroreri twĩtĩkĩre gũkinya in the realm of revelation in Christ, tondũ nĩ tũkũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre, nĩ tũkũhũthĩrwo nĩ mbara, nĩ tũkũhũthĩrwo nĩ maũndũ. To access the realm of revelation rĩ, nĩ tũkũhota kũmunya mĩri. Ĩĩ, na wamunya mũri nĩ ũguo. Nĩguo. Yes. Yes, mũndũ angĩkwenda angĩkũnyita atĩa? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 231 931. 0705 231 931. TikTok Victoria Nĩgũkabũra, YouTube Victoria Nĩgũkabũra, Facebook Victoria Wanjikũ 254. Thengio mũno. Nĩguo andũ maroria atĩrĩrĩ, tiga rĩngĩ gũgĩtarĩra andũ gũkũ online rĩ, hihi nĩ seminars nĩ ũthiaga? Ĩĩ, ingĩtũrwo semina kanitha-inĩ ya yuthi, ya atumia, ya athuri, semina ciothe, macio nĩmo mawĩra makwa, nĩ ndinithagia keki cia mohiki. Ũndũ ũcio nĩguo wĩra wakwa, tonga wĩ kanua. Nĩguo nĩguo, thengiũ mũno. Na wagĩcoka kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri rĩ, ndũkĩngeithĩrie andũ acio mũno. Nĩ ngũgeithania. Nawe ũgĩe mahinda mega. Ũndũ ũmwe. Thank you.